Nĩ mũbango ũrĩa ũrugũrĩtio cukuru-inĩ wa Ngure gĩtarũ kabete, kũrĩa arutwo 730 a cukuru ũyũ marĩheagwo itumbĩ mũthenya ũmwe harĩ kiumia nĩguo gũkinyanĩria mĩrĩre mĩega. Mathomo nĩ maabektagwo rĩrĩa mwana atarĩte wega, kondũ mwana ũcio ndekũhota gũconcentrate kĩrathi-inĩ, kondũ nĩ areciria ũhoro wa irio, ũrĩa atigire rĩngĩ kwa mũciĩ gũtarĩ na irio, na ũrĩa egũthi hwainĩ rĩngĩ akore atarĩ na irio, ona kana mwana agakorwo akĩmenya atĩ we ndanahota gũka na irio cia gũka, na mbeca cia gũka kũrĩha lunch, ĩrĩa ĩsupplyagwo nĩ cukuru through the feeding program. Kwoguo mwana ũcio nĩ kũremwo nĩ gũconcentrate kĩrathi-inĩ, na kwoguo nĩ gũkorwo atĩ performance yake nĩ ĩrathiĩ thĩ. Tũracagũra Ngure ta pilot project nĩgetha tuone nĩ ĩrathiĩ wega, tũhote gũtambũrũkia mathagu maitũ kwĩ macukuru mangĩ mothe matũrigicĩirie, nĩgetha ciana ihote kũrĩa na mũrĩ. O wiki nĩ marĩhotaga kũrĩa itumbĩ rĩmwe rĩmwe, ciana makĩria 730, na nĩ tũĩ nĩ tũkũhota gũkinya na cukuru icio ingĩ. Arutani marauga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũũmĩrĩria arutwo na kũmahũra njeki nĩguo maigue wega me cukuru na kũmenya kũrĩ andũ maramarũmbũiya. Ũndũ ũcio nĩ ũteithagĩrĩria mũno, na nĩ ũtũmaga ciana ciende gũka cukuru. Na rĩrĩa mwana enda gũka cukuru, noguo endaga mathomo. Rĩrĩa mwana atekũrĩa wega, kana rĩrĩa mwana ataikarĩte wega, kana rĩrĩa atarĩ mũhũnu, hihi meciria make no makorwo mena nja hanini. Ũguo arĩte itumbĩ nĩ rĩkũrũgamĩra irio iria atanarĩa njega, na ona rĩtarĩ matũra tũrĩ irio njega, noguo itumbĩ nĩ rĩrũgamĩrĩra maũndũ mangĩ. Na kũngĩhotekeka, ona noko itumbĩ nĩ tũkwanjia kũheana makara itumbĩ rĩmwe thĩiniĩ wa wiki. Kũringana na mũnini wa barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra arutwo gũthiĩ kĩrathi gũthoma, na ũguo ũteithio kuma kũrĩ ikundi itarĩ cia thirikari nĩ ũgũkinyanĩria mĩrĩre mĩega. What's terrific is that the government is doing its part, partners, the sponsors are doing their part, and entrepreneurs, social entrepreneurs like Henry are doing their part. So to me there's a place for everybody to always help improve. We know it's been a tough year across the world, and it's great initiatives like this that can help take things forward even more. Support kama ya Henry Wanyoike Foundation, pamoja na wale wafadhili wengine, inachangia katika kuimarisha hali ya masomo na kusaidia wazazi kwa njia ambayo wanaweza. Ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo na mĩbango ya gũtigĩrĩra arutwo othe me kĩrathi, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ũtũmĩte aciari aingĩ kwaga ũhoti wa kũhe ciana ciao irio ikinyanĩirie ikĩro, na ũguo amwe magathũkia ũgima wao wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.